Thutha wa ceceni ya Inoro TV kumurika mateta ma aikari itura ria Kiboko Thika aria nyumba ciao ciatukite miatuka minene thingo-ini kuumana na mirurumo minene ya mbaruti cia kware. Riu maabithaa a NEMA unyitaniri na timu ya hamwe ya kwamukira mateta ma muingi maundu-ini megie maria maturigiceirie ni macerete mwena uyu. Riboti yao makiendekithia kware ici cihingwo citikae gucungirira hathara makeria. Twetikaniria ati ni tukuoya ikinya ni undu wa maundu maria tuona na ni tukurugamia kware yo ni undu matirafuata kana matirarumirira makinya maria magiriire tondu inegene riu ri iguru muno nirio riratuma nyumba cigie na miatuka. Ni tukuristacukia o na ihenya uria kwagiriire. Ni twetikaniria na officers a county government ati ni meguka ona tondu ni mari na ithimire ithimaga inegene riu ni meguka mathime koguo ngwiciria wiki ino eroka ni megukorwo marutite wira ucio. Aikari a Kiboko makiuga riu mena mwihoko ati kihoto kiao ni giguthingatwo. Ni jo itirita ria mbere manoka ringi na ni mara reke tuge maybe this time ni moka na ni mona mahitia maybe maria marariho na kuringana na uria turona na uria twatinda nao ni ndona maundu ni megucenjia maundu ni mekwagira ni twaiganira ni tondu tuturaturagia makaumago no riu ni moka na makiona mathina na matwira ni mathie nginya kware na mamiona uguo turahoya Ngai magike uguo twarikanira nao ati ni megutucurikira Inoro muture na Inoro titaguku kumagwo. Kware ici cia mwena uyu cikoretwo ciriganitie na nyumba cia aikari a Kiboko ona gutuika watho ugite kware cibatie gukorwo makiria ya kilomita 2 kuraya na micii. What is really shocking to hear from people and to witness is that these quarries are really expanding in a very fast way, almost to the edges of the perimeter walls. The rules that are set for these quarries to be able to operate is to be about 2 kilometers away from residential area. Ino ni ceceni ya Inoro TV Kiboko Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.